na nitopa bilisane zito na udo wakati nalibona kwa tu mwana niwe uno kanagia mwagi waku turehere Andika como moya, todo amor, mas eu tô tendo. Eu do amere
maito ndu amara maito ndu sedamu ngai na muno inyo na muriha aturi na tumia na kere to senani uwe mohoroma ya na koro de na pegado ni hore ngeda na maito ko kile tini ki akai oi tuwete hamu ka
Good morning, church. Idhomba, mbele tukuriona ifukuzi Isaiah 55, umaha umuraiwa mbele ya 13, kana kina mwisho. Isaiah 55, verse 1. Nigudhoma. Atirere, inyuothe aria munyokire ri, ukai maini, onake uria utari na mbia nioke, urai irio murie, eni, ukai mugure ndibei, ona iria, utari na mbia mukuruta, ona kana kindu gia thogora. He, niki gitumaga murute mbia iria utari. Ningĩ rĩ, niki gitumaga munoge mukiruta wĩra ũndũ gũtangĩmũhũnia. Tathikĩrĩriai nakĩo, mwĩra mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega, na mũreke ngoro cianyu ciĩkenagie na nyama noru. Endithiai matũ manyu harĩ niĩ, na mũthengerere. Thikĩrĩriai na nĩngũmũtũria muoyo, na nĩmũgũtũra muoyo, na niĩ nĩngũrĩkanĩra na inyuĩ kĩrĩkanĩro gĩgũtũra tene na tene. Nakĩo nĩ kĩa mĩtugĩre ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩngĩagwo. O ĩyo Daudi erĩirwo atĩ nĩakona. Atĩrĩrĩ, ũcio ndamũheanire atuĩke mũira harĩ ndũrĩrĩ na atuĩke mũtongoria ona mũnene harĩ cio. Atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrĩa ũtoĩ nĩ ũkũrwĩta, ona no rũrĩrĩ rũrĩa rũtakũĩ-rĩ rũgũteng'eragĩre, nĩ ũndũ wa Jehova Ngai waku, o we ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, nĩ gũkorwo nĩakũnenehetie. Verse 6. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũikare hĩndĩ. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa hakuhĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩatigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Nĩacokerere Jehova, nake nĩekũmũiguĩra tha. Nĩacokerere Ngai witũ, nĩ ũndũ nĩakarigĩrĩria wohanĩri. Nĩgũkorwo meciria makwa timo meciria manyu, kana mĩthiĩre yakwa ĩgatuĩka kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka mĩthiĩre yakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Tondũ-rĩ, o ta ũrĩa matu marĩa mairũ maraihanĩrie na thĩ, ũguo nĩguo mĩthiĩre yakwa ĩraihanĩrĩirie na mĩthiĩre yanyu. Ona meciria makwa magakĩra meciria manyu. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga, ona ĩticokaga kuo, tiga o gũtũma itũmaga thĩ ĩgĩe maĩ na iciare, nayo mĩtĩ ĩthundũre, nake mũhandi aheo mbeũ, ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake-rĩ. Ũguo noguo ũhoro ũrĩa ũkoima kanua gakwa ũgaikara. Ũhoro ũcio ndũkanjokerera oro ũguo tũhũ, no nĩ kũhinga ũkahingia ũndũ ũrĩa nyendete gwĩkwo, na ũrute wĩra ũrĩa ndarekereirie wagĩre wega. Nĩ ũndũ nĩmũkoimagara na gĩkeno, na mũthiage mũtongoretio nĩ ũhoreri. Irĩma ona ithũngũri nacio nĩigaitukana na kũina irĩ mbere yanyu, onayo mĩtĩ yothe ya gĩthaka nĩĩkahũra hĩ. Ithenya rĩa mĩigua-rĩ gũkamera mĩthengera, na ithenya rĩa cong'e kũmere mĩhanda thĩ. Naguo ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũtũma Jehova agĩe igweta, na atuĩke
na atuĩke kĩmenyithia gĩa gũtũũra tene na tene kĩrĩa gĩtagacoka gũtengeka. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩrĩa rũciinĩ rũrũ.
cio tutire na ngai haha athire komiti gitore na teams na nĩ tũrĩ na ciana tũkĩrĩho acio angĩ megũkĩte gĩthomo-inĩ kĩa Gĩthũngũ matinahota kĩa Gĩthũngũ matinahota gũka gũkũ na no wone ũmwe witũ ũngĩkorwo hihi wĩna pledge ũrenda kũheana ũngĩkorwo ndũkwĩharĩirie please no wandĩke igũrũ rĩa envelope icio mwaheo kĩrĩa mũndũ ka-pledge no rĩrĩ rĩrĩa mwa-pledge rĩ ririkanagai nĩ Ngai mwerĩra kĩrĩko koguo rĩ mũgakĩririkana kuona pledges cianyu na Ngai witũ no ũkũmũka wega karibuni. Iria tunacio tukinaga rwĩmbo gũkinyũkia okahora gũkinyũkia okahora yerekeire ohatinĩ wĩra nĩnjũĩ niĩ nĩngakinya nĩnĩkahurũke na twarani nĩ wega Ngai ya muoyo nake Yeah.
Ũguo noguo ũhoro ũrĩa ũkoima kanua gakwa ũgaikara. Ũhoro ũcio ndũkanjokerera oro ũguo tũhũ, no ũkahingia ũndũ ũrĩa nyendete wĩkwo, na ũrute wĩra ũrĩa ndaũrekirie wagĩre wega. Kĩnjohe kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩrĩ hinya Ngai, na nĩkĩo Mwathani gĩtũtũrĩte gĩgakinya Ngai, na nĩkĩo gĩgatũtwara nginya tũkinye kũu gwaku igũrũ kũrĩa ũtũũraga ũtũthondekagĩra Mwathani. Wega kiugo kĩu no nginya gĩũke kũruta wĩra ũrĩa wendaga kĩrute, o ta ũrĩa mbura yuraga ĩgakũria irio, o ta ũrĩa mbura yuraga nyamũ cia gĩthaka ikona gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo tũhoya kiugo gĩaku gĩike thĩinĩ wa ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkiume gũkũ Mwathani tume tũcemanĩtie nawe. Maũndũ marĩa Mwathani tũkuĩte na tũtitikanĩtie Ngai, maũndũ marĩa matũnogetie mũno Mwathani, tũmarehe hau harĩ we, nĩgetha Mwathani ũtũnogore na ũtwehere thĩinĩ wa Mwathani witũ. Ndagwo Pius Mũgeni, na Jesũ Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩahonoketie na nĩarangenia ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ, njĩroheire hinya o mũthenya o mũthenya, na ndĩnama atĩ nĩtũgũtwarana nake gũkinya mũico wa mahinda rĩrĩa Ngai endete. Kiumia kĩa ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa DMA, na Sunday ũmũthĩ ĩretwo Pentecost Sunday, na nĩ kiumia kĩrĩa tũririkanaga wĩra mũnene mũno mũno warutirwo, kana rĩrĩa Jesũ ambatire igũrũ agĩthiĩ nĩgetha, kana agĩtiga arutwo ake na agĩtiga Roho Mũtheru nĩgetha arute wĩra. Rĩmwe nyambe njokie ngatho kũrĩ awa rĩrĩmbwo Chitiko nĩ kũnjĩtĩkĩria rũgame haha pulpiti-inĩ ĩno, andũ aya hatirũgamagwo kaingĩ kwa ngatho ciakwa Chitiko. Kiumia kĩa Pentecost ndĩmũririkanie hanini nĩguo Roho Mũtheru aikũrũkia. Na rĩrĩa Jesũ athiaga igũrũ nĩeharĩirie arutwo ake gwa kahinda karaihu mũno, na akĩmera nĩakoima gũkũ athiĩ. Na arutwo a Jesũ nĩmarigagwo mũno ũrĩa megũtigwo, tondũ nĩmaikarĩte na Jesũ na makamenyerana na makona ũrĩa mũngĩtũra na mũndũ na wone mũndũ ũcio mũmenyerane, mũgĩe ndũgũ na mwĩke maũndũ maingĩ mũno. Rĩu arutwo a Jesũ nĩmarigagwo atĩrĩrĩ, Jesũ ũraiga nĩgũtũtiga atĩa? Agĩkiuga nĩekũragwo, nĩegũkĩriũka, rwano ruothe nĩtũrũĩ, na akĩmwĩra nĩagathiĩ. No akĩmera atĩrĩrĩ, no nĩngamũtigĩra mũteithia ũrĩa ũkamũteithagia na ũrĩa ũkamwĩraga maũndũ marĩa Baba arenda mwĩke. Na Roho Mũtheru arĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ arutwo a Jesũ, na no gũtũrona iromo-inĩ rĩa kerĩ harĩa tũthomeirwo wega mũno nĩ our sisters maũndũ marĩa Petro aririe na ekire akĩhũthĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩa Chidikon arahoya haha arĩkagia akoiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani arogo ũcio nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa waharũrũkire hĩndĩ ĩyo ya Pentecost. Na department ĩno ya DMA anga nĩyo ĩrutaga wĩra ũrĩa Jesũ atigire, tondũ Jesũ atigire aheana a very great commission. The great commission korwo no mũririkane rĩrĩa Jesũ aririe na akiuga andũ mathiĩ mambĩrĩrie Jerusalem, arutwo ake mambĩrĩrie Jerusalem na matware ũhoro thĩ yothe. Na nĩ andũ acio nĩmarutire wĩra mũnene na makĩruta wĩra ũcio mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. So that is Pentecost. Mwathani arogo ũcio no korwo tũreciria kĩũndũ kĩu rĩtwa rĩu tũkĩrĩgweta na gĩkũyũ nĩ rĩtwa ona rĩmwe ũtangĩhota kũririkana na ihenya na kũmenya ũrĩa rĩroiga nĩ Pentecost, rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire. Na ũhoro ũcio nĩtũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo hau kĩambĩrĩria hau igũrũ hau twathomerwo, na nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ rũgano rũnene mũno rwĩ hau tũkũigua. Tumana gĩthomo kĩa rũciinĩ kĩrĩa kiuma kĩega mũno tũhunjĩirio nĩ mũtungatĩri witũ Ngabo, na ekwaragia
ciugo iria twathomerwo ciĩ thĩinĩ wa Isaia 55 ciugo njega mũno harĩa thimu itũ ya DMA yumĩte mũthĩ. Na thimu itũ ĩrauga atĩrĩrĩ, come to me, ũkai kũrĩ niĩ. Na ũngĩthoma hau kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũikũrũka ũguo, nĩ ũkũigua ũrĩa Mwathani aririe akĩaria through ndungata yake Isaia, akĩra andũ ake moke na mamũkuhĩrĩrie na benefits iria cirĩ ho thĩinĩ wa gũka gũkuhĩrĩria Mwathani. Mũtungatĩri Ngabo nĩ aria kiugo oiga atĩ Isaia aririe ũhoro wa Jesũ, akĩranĩra ũhoro wa Jesũ rĩrĩa agoka kĩndũ mĩaka makĩria ma 700 rĩrĩa aragia rĩrĩa Jesũ agoka. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo aririe akĩheana rũgano rwa Mwathani ũrĩa agoka, na ũrĩa Mwathani akahurũkia, na ũrĩa akahurũkia andũ, na ũrĩa Jesũ agetaga andũ nĩgetha moke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩ invitation kana nĩ ũhoro wa gũkaribisha andũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kũharĩria kuma rĩrĩa mũndũ aingatirwo kuma mũgũnda wa Eden, Adam. Hau no plan ya that invitation yambĩrĩirie, kana plan ya salvation yambĩrĩirie, ya invitation ĩno nene tũraheo haha nĩ Isaia, ya Mwathani akiuga ũkai kũrĩ niĩ. Tũrĩ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe mũnyotu rĩ, na nĩ ithuĩ tũrĩ anyotu, ithuothe tũrĩ anyotu, na ti nyota ya maĩ ta mũtumia Mũsamaria, ti nyota ya maĩ na nyota. Mũndũ no anyotokire agĩcemania na Mwathani. Mũtumia Mũsamaria oririe Jesũ atĩrĩrĩ, atũhe maĩ ndigacoka gũka gĩthima gĩkĩ rĩngĩ, tondũ aciaragia ũhoro wa maĩ macio. But haha tũrĩ ũhoro wa maĩ marĩa marĩ muoyo. Mũndũ ũrĩa nyotie nĩ oke, ũkai maĩ-inĩ. Onake ũrĩa ũtarĩ na mbia nĩ oke. Acio nĩ andũ maita maigana? Thĩ ĩno nĩkĩ gĩtũraga tũkĩre tene, nĩkĩ gĩtũmaga tũkĩre tene? Na tũthiĩ tũkagĩra tene, tũgoka gũgĩkĩra, na nĩ ũrĩcoka ume na atumia nĩ ũndũ wa kĩra. Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, ũkai inyuĩ mũtarĩ na kĩ, na ithuĩ tũrenda mbeca. Mwathani arauga inyuĩ tũnyoti na inyuĩ mũtarĩ na mbeca, ũkai mũnyue maĩ, na nĩ maĩ marĩa me muoyo. Akoiga atĩrĩrĩ, ĩĩ ũkai mũgũre ndibei, ona arĩa mũtarĩ mbia, ona harĩa mũtarĩ mbia mũkũruta, ona kana kĩndũ gĩa thogora. Mwathani arogocwo. Iyo nĩyo the universal invitation ĩrĩa tũretwo humanity yothe, mũndũ wothe ũrĩa waciarirwo na mũndũ wothe ũrĩa ũtũraga. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra, ũkai. Na kiugo kĩrĩa ndathoma hau kĩanda biũ itanahoya kamũhari ga 11, hau kamũhari ga 10 karauga atĩrĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa tharunji, o ta ũrĩa snow yumaga na kũrĩa igũrũ ĩkagwa irĩma-inĩ na ĩkagwa gũkũ thĩ, yagwa thĩ ĩrehaga kĩ? Ĩrehaga maĩ. O ta ũrĩa mbura yuraga gũkũ gwitũ Kenya tondũ gũtirĩ snow, yoira-rĩ ĩkaga atĩ ĩkũragia irio imerete, ĩkũragia nyeki ya gĩthaka, ĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, na ĩkarehe maũndũ, ĩkarehe muoyo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Mwathani, na kiugo kĩu kĩu tũraria mũthenya wa ũmũthĩ gĩgwĩka thĩinĩ wa ngoro citũ wona twagĩtĩkia na wona twĩtĩkĩra that great invitation ya Mwathani. Na tũrĩ atĩrĩrĩ, tũtikũgũra na thogora. Na mũtungatĩri atũtwara karũgano, atũhe karũgano ka maũndũ marĩa agereire rĩmwe agĩthiĩ handũ atarĩ na mbia, ecũranagia ũrĩa gwĩka tondũ nĩ agũtire na ndarĩ na mbeca. Na rũgano rũu nĩruo tũraheo haha, wĩ mũnyotu na ndũrĩ mbia, no Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, he will give a solution to this. Tũthiĩ kũrĩ na kaingĩ rĩrĩa twagĩa na mathĩna maya, tũrĩ andũ othe twĩciragia maũndũ mangĩ, twambaga gwĩciria ũrĩa harĩ ũkwamba gũteng'era. Nyota ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ ya mbia na nyota ya maũndũ macio mangĩ, andũ amwe meciragia, andũ amwe mathiaga kũmĩnina na njohi. Na nĩtũronire ngathĩti-inĩ na news-inĩ andũ a Rastafari maraiga
bagi ĩtĩkĩrio nĩgetha mahote gwĩka atĩa andũ amwe mateng'eraga rũkũ nĩgetha mahote gũkorwo na nyota mahote kũnina nyota ĩrĩa marĩ no makariganĩrwo atĩrĩrĩ nyota ĩyo ndĩngĩninwo nĩ njohi nyota ĩyo ndĩngĩninwo nĩ bagi nyota ĩyo ndĩngĩninwo nĩ indo icio andũ mahũthagĩra mageciria atĩ nĩcio cikũĩka atĩa cikũnina nyota ĩyo nyota ĩyo no ĩninirwo nĩ Mwathani na nĩkĩo aratũhe that universal invitation nĩgetha tũhote kũiganĩra so that tũiganĩre na tũnyotoke so that we can be satisfied na ĩno ndũrabatara kũruta mbeca nĩgetha ũkĩnyotoke ndũrabatara maũndũ macio nĩgetha ũnyotoke ũrabatara gũka hau he Mwathani akũhe roho wake mũtheru ũcio aheire arutwo ake na gũtirĩ sometimes twĩciragia roho mũtheru nĩ kĩũndũ kĩega kĩnene mũno na roho mũtheru nĩwe ũtũtũrĩtie ũtũkinyie nginya haha gũtirĩ kanitha ũngĩcabaithi mĩaka ĩyo yothe more than 2000 years kanitha ndũngĩcabaithi hatarĩ na roho mũtheru so it's high time we realize that na tũmenye ũguo atĩ roho mũtheru is part and parcel of Mwathani na tũmũ-invite nĩgetha arute wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ tũrerwo tũra-invitwo tũrĩ na tũnyue tũrĩ na tũnyue Mwathani nĩ arĩ na ciĩranĩro iria atwĩrĩire rĩrĩa mũndũ atarĩ na hope na rĩrĩa mũndũ atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro hope ona ndũrĩ na thayũ ona ndũrĩ na gĩkeno ona nĩ ũkuanĩtie mũtũrĩre nĩ ũrakena ũrĩa mũtũrĩre ũtũtwarĩte nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ kuo na gũtirĩ mũndũ ũtarakaya gũtirĩ mũndũ ũtakinyĩte nginya ũkaigua rĩu nĩ ũkinyire mũico waku mũtũrĩre ũgũtindĩkire maũndũ magũtindĩkire hinya ũkaigua rĩu Mwathani I cannot bear it nĩ ndakinya mũico wakwa Ngai but I want to tell you ndĩna ciugo njega iria Mwathani aratwĩra ũmũthĩ atĩ Ngai witũ no rĩu ũngĩhota ũguo atwĩra thĩinĩ wa Kamũhari ga 11 atĩ ũtũũre mbura ĩyo yuraga na no nginya kũgĩe na ũndũ ona ũngĩaga kũrĩma gũkũragania we ona ndũkahande gũgũkũragia tondũ mbura nĩ yurire kiugo gĩkĩ kĩa Ngai reke gĩũke nĩgetha gĩtũ-satisfy reke gĩũke nĩgetha gĩkĩre mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro citũ gĩkĩre ngoro citũ hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gũtindĩka mũtũrĩre ũyũ tũratindĩka Mwathani arogocwo Mwathani akoria atĩrĩrĩ atĩ why spend money on what cannot satisfy nĩguo kĩrĩkanĩro kĩũrĩtie why spend money on maũndũ marĩa matangĩhota gũtũ-satisfy Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtũnyotora Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtũnyotora na nowe ũngĩhota gũkua mathĩna maitũ na moritũ maitũ Mwathani nĩ aheanĩte promises ithatũ hau na Ngai aratwatha tũke tũthikĩrĩrie one tũthikĩrĩrie two nĩgetha tũhote gũtũũra to listen and to live tũthikĩrĩrie na tũtũũre tũngĩaga gũtithikĩrĩria tũtingĩtũũra tũngĩaga kũigua kiugo kĩa Ngai tũtingĩtũũra na rũgendo no rũritũhe mũno atũheanĩte maũndũ matatũ one akoiga nĩ egũtũhe an everlasting covenant kĩrĩro kana kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene that is one namba igĩrĩ agatwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũtũhe wendo wake ũrĩa erĩire Daudi ũrĩa Ngai endete Daudi twetĩkĩra that God twetĩkĩra mwito ũcio tũretwo nĩ Mwathani atĩ tũke ũkai inyuĩ ũtu twetĩkĩra mwito ũcio Ngai akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ egũtũhe God's faithful love promised to David na atũrĩa tũĩ Daudi Ngai nĩ agĩcimbo nene mũno igũrũ rĩa Daudi ona akĩrĩra Daudi atĩ nĩ agatũma rũciaro rwake rũgeka atĩ nĩ rũgaikarĩra gĩtĩ na aragia ũhoro wa Jesũ Kristo Suleimani agĩcokera agĩikarĩra gĩtĩ no Jesũ nĩ oimire rũciaro-inĩ rwao nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ kĩngĩ
kĩigana kĩu. Na kĩu nĩkĩo Mwathani arakwĩra we wĩikarĩte thĩ haha atĩ Ngai, God's faithful love promised with Ngai nĩ egũtũhe twetĩkĩra. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ biũ ũrĩa ngwĩta kiugo gĩkĩ na Gĩkũyũ, God has promised us his splendor. Masi his splendor nĩ tũrĩathomithio maũndũ maigana marĩa Ngai witũ atwĩrĩire twetĩkĩra gũthiĩ kũrĩ we. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai witũ atũhe maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmũhoya, nĩ egũtũhe twetĩkĩra that clarion call ĩyo aratwĩra tũthiĩ kũrĩ we nĩgetha tũmũtũhe, tũthiĩ kũrĩ we nĩgetha anine ng'aragu ĩrĩa twĩ nayo na anine maũndũ macio mothe matũnogetie na macio mothe matũritũhĩire. Mabataro maku, mahoya maku, maũndũ macio mothe, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai e haha hamwe na inyuĩ. Mũthenya ta ũmũthĩ wa Pentecost nĩguo Roho aikũrũkia na tũkona maũndũ manene mũno marĩa Roho Mũtheru kana marĩa Peter ekire mũthenya ũcio wa Pentecost. Hoya tondũ nĩetĩkĩtie that call, that clarion call ya gũthiĩ harĩ Mwathani na Ngai atũmara maũndũ macio mothe. So mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ aragwĩta na Ngai nĩ agũtũpromise tũkĩambĩrĩria kiugo gĩake gĩtigoka na maũndũ marĩa ingĩtete marĩa atwĩrĩire. Mwathani atũrathime na rĩu nĩ ihoya rĩakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho, kiugo gĩaku nĩ kĩnene mũno Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩriku mũno Ngai, kiugo gĩaku kĩ igũrũ mũno, kiugo gĩaku nĩ kĩaingĩ mũno, na kĩu nĩkĩo twahoya atĩ kĩingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩtwĩkĩre hinya na gĩtũhotithie Mwathani kũrũgama nawe na kũruta wĩra na Mwathani ithuĩ tũtigũkuoha ona twathiũrũrũkĩrio nĩ maũndũ na iũndũ mĩrimũ Mwathani ya kũguoyohia Ngai, ona twarora TV na twathikĩrĩria Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa gũtwĩkĩra hinya, na ũmũthĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũke kũrĩ we nĩgetha gũtũnyotore, nĩgetha tũhũne tũrĩe na tũnyue Ngai, ũgũtũhe iria na ndibei Mwathani. Twahoya atĩ Ngai witũ ũigue ihoya ritũ na ũigue kĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Ngai witũ arĩa Ngai ithe witũ arĩ muoyo na arĩ Roho Mũtheru. Amen.
tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio othe maruta iheo icio ona mĩhokino ya kwĩyendera ona marutĩte gĩcunjĩ kĩa 10 ciothe Mwathani ũcioe ũciamũre na ũcitherie na irute wĩra ũcio Mwathani ciamũrwo nĩgetha injiri ĩthiĩ na mbere. Nĩtũrathime na ithuĩ na ũtwĩkĩre hinya nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Basi tuketi ili thengi mũno nĩ ũndũ wa Kristiano rĩrĩa Mwathani arĩhire service itũ ya Gĩkũyũ na twagĩa na mweke ũcio wa DMA. Thengi mũno wa Malabu nĩ ũndũ wa gũtongoria ũhoro ũcio wa wĩra wa DMA na kwĩheana nĩgetha wĩra wa injiri ũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa diocese itũ yothe tũkiuma na ũhoro ũcio na nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ egũruta wĩra na indo icio iraheanwo thĩinĩ wa diocese nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere. Niĩ na mũhunjia nĩ twambire gũkorwo na yuthi kũrĩa tũmacemanie nao ndahota gũcemania na indo itũ ethĩ na nĩ ndĩrona nĩ ngwenda gũcemania nao ndĩmarĩrie na nĩ ndagĩa na mweke wa gũcemania na andũ acio aitũ na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ũcio ũngĩ nĩ gũkiuga thank you Pius for coming in and bringing the word of God today. Surely yuma niĩ ndarathimwo mũno both services mũndũ ũraigua ũndũ nĩũigua atawatithia nĩguo. And I was so blessed in the English service through the ministry of the word. Kiugo kĩa Ngai kĩhunjĩtio ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gĩkagĩra andũ acio hinya. Na thank you Pius tondũ nĩ wa kiugo kĩa Ngai na kĩu kĩrathurĩtwo nĩ DMA gĩgũkĩhanaga kweli nĩ mũthenya ũmwe wa revival na nĩ njũĩ twaigua wega ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ũcio ũngĩ nĩ gũkiuga nĩ ndacemania na yuthi service ya Wednesday ya Holy Communion ya 6:10 and above ĩkuorwo Wednesday ĩno arĩa matakĩrĩ mahota gũcoka kanitha-inĩ. Koguo kaingĩ arĩa mokaga service ya Wednesday, you are most invited and it will be a Holy Communion service. Cell number 1 nĩ mauga nĩ mekũresume gũtwarithia maũndũ ma cell na makauga mweri 30th nĩguo magacemania kwa Grace Wanjikũ Koinange residents after the Kikuyu service. Endo wakwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ ngwenda emphasize the same. Ndĩracemanĩtie na cero ira rũciũ thaa 2 ira Saturday thaa 2 na rĩu nĩ tũkwarahũra cero citũ nĩgetha tũgacemania handũ open makahoya na magathiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwanjia kũhe cells mĩthenya ya gũka kwao makaorganize kũrĩa tũgũcemania nĩgetha twarahũrane tondũ twaga gwĩka ũguo nĩ tũgũcokana thutha. But this far I'm so grateful to see that God is reviving our hearts. Ngai arariũkia ngoro citũ. Rĩu niĩ ta mũtongoria no nginyagia ngaheana directions na andũ magĩtĩkĩra gũkua ũhoro ũcio. Koguo cells Ngai twarahũke na nĩ tũkwĩhoka atĩ Ngai ũrĩa tũkuĩte nginya ihinda rĩrĩ hamwe na ithuĩ. Koguo cell nĩ tondũ kanitha ũtuĩka revived kuma kũu cero-inĩ andũ mathiĩ makĩiguaga Ngai arĩ hamwe nao na kanitha wa Mwathani kanitha witũ wa All Saints wĩhande tondũ nĩ tũgwĩka ũguo. Kama enrollment nĩndĩramenyithio nĩ amwe kũrĩa Emmanuel Shashi Ngomu na arĩa marakĩkorwo ũcio Kakoro nĩguo ũkĩrĩ na guo arĩa athuri arĩa magĩkĩenda gũkĩenrũrwo na nĩgetha nao mekĩo. Na thank you athuri equally the same tondũ no tũrahũka na twoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndamuona nĩ ngagĩkena nĩ ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ gũkiuga atĩ nĩ tũgakorwo na PCC mũthenya wa Thursday mweri 27 hwaĩ-inĩ arĩa tũtongoragia na tũtungataga kanitha tũgacemania nĩgetha tũmenye kanitha witũ harĩa ũkĩrĩ nginya tũkinyĩte. Ũcio ũngĩ finally nĩ kuga fellowship ya leaders ya archdeaconry ngina ũnyitaga wega nĩ ya Saturday ĩno ĩtũrorete na ĩgũkũ kũrĩ Muru. Fellowship ya leaders ma archdeaconry ĩgũkũ All Saints Saturday ĩno tũrorete thaa 3. Koguo ũrĩa ũragĩra indo ũcio ũngĩ amwĩre nĩgetha tũgacemania fellowship ya leaders thaa 3 gũkũ All Saints na nĩ tũkarathimwo.
Once again, may God bless you na mgie na wiki njega ya kirathimo. Mugamai tuhoe. Tugatha muno Mwathani nĩ tondũ wa gũtũrĩithia nyũmba-inĩ yaku na gũtũhe gĩkeno kĩu gĩa kũigua atĩ nĩ ũratũ-invite free of charge tũke tũgĩe na kĩrĩa gĩtũtingiarĩire. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũmenyerera wiki ũyũ yarĩkia gũthira. Neno twambĩrĩria ya rũciũ twambĩrĩrie kuma mũthenya wa tũhoya atĩ wega waku na ũtugi waku ciikaranie hamwe na ithuĩ. Gĩtũrathimĩre mahinda marĩa matigara mũthĩ, ona tũgĩthiĩ mĩhang'o ĩngĩ tũgĩkorwo nayo, Mwathani wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra. Na weko Mungu mũno goci ituĩke ciaku, na ithuĩ ta andũ aku tuĩke a kwamũkĩra kĩrathimo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Rĩu rora ũcio ũngĩmwĩre, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us forevermore. Amen. May God bless you and have a joyous week. The Lord be with you. And also with you. Asante. Injili no irathi na mbere tũgũthiĩ tukinaga rwĩmbo ngũmwĩra na ma itarĩ na